moi ndikigua muno news-ini kulikuwa na shehena ya dhahabu ambazo zilikuwa zinakisiwa ziliibiwa Tanzania na zikaletwa humu nchini. Dhahabu yo yetwo kuria naambia bari sikire guku cianyite kari mugathe mutongoria wa bururi muthuri ti Uhuru aratha na icokio kundu kuriku icokio kuria TZ. Yes. Na Monique Juma waziri maragicitwara kuria kwi John Joseph Pombe Magufuli na Magufuli nake hano sunku yarahoire Uhuru thimu na areke loud speak ana mheshimiwa rais, mzigo ushafika. Tumefurahia kweli, mzigo ushakuja hapa, nimeukagua nikauangalia nikaona kweli ni mzigo ambao ulikuwa umepotelea mle. Asante ndugu yangu, tunafurahia hayo, ushafika. Wanakushangilia hawa watu. That was very good. Ito diplomatic relations. Mavururi muriganio mwega. Ndugu njega. Yes. Na ni undu wa gucokia ngatho ri. His Excellency John Joseph Pombe Magufuli urionanagio Uncle Magu. Ate Magu. Unahunya mweta asante sana Magu. Huko no etiro Magu. Kana JPM. Riu ni aracokirie ngatho na arakiwa mundu ni acokagia guoko. Iyo no ngikireherwo curu ri ni ndugicokagia mitungi. Riu ni atumanire Uhuru very special present ekiheo akoitukira balozi wa Tanzania guku bururi witu na arathi kuria thingira wa iregi aramutwarira nyoni inya nyoni ti thojo kana thungururu kana kikiroi kana kagambika ora tigogo na ti muhau kana zozo wajoka ye aba ararehirwo peacock nire etagwo tausi nyoni iria thaka igebagia mathagu ikegemio gwa igathiururuka na mogu ikahana mukunga mbura ikahana kimera kia minji kiroko-ini kwina ime kana kabura kanini kwina riua rigithwa one riu onake wa nyoni iyo riu arareherwo ici inya na andu aingi mahota kwaga gukuukirwo with that gesture no ni ngwenda gutaria uhoro wigie peafowl no fowl waigua kiugo fowl ri hena upotri ni muthemba wa nyoni riu ni kuri guinea fowl kuri fowl cia nguku riu ni to peafowl peacock ondu wa mbere ri ti nyoni ati ya andu othe ti mocono ti nguku nyamo ya kuhuria rungu rwa ngiri ona ti mundu kirithagia ndutura na waci utie ikomboka ti nyoni ati kuhuria tiri yambe mathagu icunge hau kana riri urahuria mugunda getha tugunyo kana thie kirumagirira ndabibi meri na mururi peacock imwe ri araithi biu tondu ni gukiri mithemba ri iri araithi biu ni ngiri igana riri rimwe 100,000 iri araithi biu nyoni. Yes, peacock tausi rimwe igana rimwe. Koguo riu icio arareheirwo inyari na icio riu itikiriria cia kawaida kwi nginya ya mau meri 200,000 riu icio cihe 8 nyoni inya na tieteri kurekia matumbe murio na mwendie no handu matangi understand gesture nigete yokire na muno JPM onaneti hari His Excellency Uhuru tondu nyoni teo ti nyoneki one ona mundu njui wi nyoni icio guku Kenya mundu njui mundu personally ni njui kirimi wa kuria State Mark Gardens ona ni ndirona mundu ungi njui yes ucio ni aciri iciamba ko
na nĩ ũĩ ageni akũnegambagia mathagu nĩ irĩ mwĩtĩo. Peacock rĩ ũyũ koi nĩ ũreciria kũgĩa mweri nĩ ũkĩgĩrangĩte mũrigo China wĩna tũindo wĩna ambitions. Yes. Wambe ũthagathae 100 cia kũmĩgũra nĩyo wauga nĩ ĩrĩa ya raithi. Ĩrĩa ya raithi. Yes, nĩ ĩrĩa grade rĩu ya kawaida. Peacock ya gĩcenji. No rĩu kwa ici super breed eta ici ndakĩheirwo His Excellency. One, Peacock ĩmwe ndigwe gwĩkĩra mathabu memwe nĩgetha ũmĩige ĩna thayũ rĩ na ndĩkagĩe gĩkuũ kĩa na ihenya rĩ nĩ ĩbataraga futi 80 square. Atĩ futi 80 gũthiĩ ũguo gũka ũũ gũkĩgama kwambata 80 by 80. Nona buroti no tugura 80 by 40. Ichi igiri. Nayo. Na ti buroti wakite. Open space. Yes. Theri ino. Nyamu ĩmwe cia igiri. Handũ ĩrĩthia gwĩkĩamba mathu. Ugo wĩka muru Jos kana njwe no ambo eheria mathabu ma nyamu ĩno. Ona meburi. No mĩhagire mambaritu. No ĩrĩa space kwa neighbor. Andũ agĩthogoro. Rĩu inya rĩ nĩgetha gwĩkĩra mathabu rĩ nĩ makĩria ma acre of open land. Acre ng'a. Yes. Ũrĩithie nyoni ĩtakarĩkia itumbĩ ũkwendia kana ũrĩa. Nĩ ĩrabatara space nene gũkĩra ng'ombe 10. This is too much luxury. Nyamũ ĩno nĩ ĩrabatara gwakĩrwo nyũmba ĩna ũrugarĩ optimized. Ti ũrugarĩ wa riũa. Optimized. Optimized nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ĩrabatara ũrugarĩ wĩho we. Okorwo nĩ degree 20 kĩndũ rĩ cirũgamĩre handũ harĩkũ 20 icio hau. Yes. Nĩ heo kĩndũ gĩtagwo open space. Ĩkũndũ ĩraceracera ũguo. Na gũtuĩka rĩu 80 by 80 we ngĩnyiha ĩtuĩke 80 by 70 rĩ nyamũ ona no ĩkue o ũguo. No ame stress. No ame kĩndũ gĩtagwo stress. Yes. No ndũngĩ nĩ ĩrabatara mũndũ ũrĩmĩroraga ũguo na maitho ma kũmĩonia nĩ thaka. Tũmĩonia nĩkĩ ĩkĩoe nĩ thaka. Rĩu burathi tũgũraga cia 60 by 30 rĩ mwena bamĩrĩ yaku mũikara handũ atangĩikara. We nyũmba yaku yothe ngũkũ ciaku igana cia broiler no tonga waku wothe mũtingĩigania Peacock. Rĩu okorwo nĩ wagĩciria kũgũra nyamũ ĩno rĩ amba wĩthime tia bidii roraga buroti gaku. Rĩrĩa cionaga korwo nĩ gũkĩra andũ angĩ macirĩ rĩ acio matiragia mĩgũnda yao matiragia in terms of buroti. Ti buroti ũraria ũhoro wa ranch acres. Ũkaigua mũndũ ndĩna acre 5 haha ũguo Kiambu ndĩrakĩreheirwo tausi igĩrĩ rĩu thiĩ ũkamĩire terũirũ ti mũrere wa ndaraca ti wa Saico ĩngĩ ũmbũka ũtukũ 9:46.